shesheni ya Inooro TV. Ni mamwe mamaria tukuhaririirie Inooro hwaini. Na kindu kiria kiratumakia marasi na atumia na iritu na makora mutumia matiramutigia maramuraga na magatigirira ni mamucina. Uthuthuria wa njuragano cia atumia anakiumia kimwe mwena wa Naikuru kwambiriria. Uthu wake uteti gatagati ga Kiraitu na Munya kwiyumba o ringi mwerekera-ini wa githurano kinene. Na muruti mwe wa wira akiuma guthie bata onake ni akorereirwo na ahurwo banga wa mutwe. Andu eri kuragwo ni miitu iratongoragio ni mutumia mwena wa Keno. Cia mwanya muno makirioro hari ungikoro wirorire ino ni shesheni ya Inooro TV ciarite wega thaa imwe maya ni mathaa ma hwaini mathaa ma kumenyithia maria tukuhaririirie mutaurite na njira ciko ni Stanley Kinyanjui njiteko Ken Okraya. Munini wa President William Ruto augite ni akaruta watho wa gucokia motungata ma gicukiro kia meri gicua-ini. Ruto oritie marina atongoria age aria matariirie aikari county ya Mombasa maundu maria mafagite gukinyaniria wona mathuro gutongoria bururi ithurano kia mweri wa kanana. Tarehe 10 mimi kwa inshallah kwa mapenzi ya Mungu nikiwa rais wa Kenya, tarehe 10 mimi na sign executive order, hizo biashara zenu mtakomesha na mambo ya port operation itarudi hapa Mombasa na watu wa Mombasa wataendelea na vijana wao na ajira ya watu wa Mombasa. And that is why mimi nasema watu wa Mombasa tusicheze karata na maisha yetu. Tusicheze karata na future ya nchi yetu. Na ndio mimi nawauliza hapa kwa unyenyekevu ya kwamba mkubali mwaka huu tutengeneze serikali ambayo inaelewa lugha ya mwananchi wa kawaida. Jambo la tatu, tumesema kazi ni kazi. Tumesema kazi ni nini? Tumesema kazi ni nini? Na ndio mimi nawauliza watu wa Mombasa, jameni, tumesema kama Kenya Kwanza tutapanga mambo ya ajira. Tutapanga value addition, vijana wapate ajira. Tutapanga mambo ya agro processing, vijana wapate ajira. Tutapanga mambo ya manufacturing, vijana wapate ajira. Mageuzi tunayataka na tunayataka sasa hivi, na tumepewa nafasi kupitia kwa katiba. Tunataka kuvunja mambo ya madinasti, mwananchi wa kawaida, hata wewe kijana mwenye babako hajulikani, mamako hajulikani, uinuke uwe kiongozi wa Kenya. Serikali ya Kenya Kwanza tunasema masomo ya basic education is a right kwa watoto wote wa Kenya. Na ile munalipa hata day school per term 4,000 to 5,000 ya chakula, serikali ya Kenya Kwanza italipa. Kazi ya mzazi itabaki ya kulea huyo mtoto. Na nataka nyinyi ndio wananchi wenye kubadilisha maisha, sio Murirokia wa tiketi wa Azimio la Umoja wa Kenya Alliance kitatonigia thigira wa iregira ila Odinga augite agathurwo ni akarehe kihonia kio haguku wa ugiteri miena ya rwogo rwa bururi akimatha kura mwena wa Mandera aumagaritio ni mutirithia wake Martha Wangari wa Karua. Odinga augite ati no agatigirira ati tafarira itiganite cia uthii wa na mbere na itemi iria kwarahura gitaru giki ni cia kinyanira. Waweru wa Nyambura eno horocio makiria.
Mihango-ini ya kumatha kura rugongo rwa bururi iria hunguritie mugithi wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance matura-ini ma Elwak, Mandera taoni na Takaba ni kuciraniro cia kugacirithia ugitiri cirutiirwo. Usalama itarudi hapa. Tunajenga mabarabara vizuri. Mambo wale ambao wanavamia wa Kenya kwa barabara na kushika mateka, siku yao imehesabiwa. Odinga anyitiriire ati gukinyaniria mihango ya uthii wa na mbere na njira igwete niyo njira huthu ya kunina mathina maria makoragwo magumeire rugongo ruru. Jenga kiwanda ya kutengeneza simiti kutoka kwa hili limestone ambayo iko hapa. Serikali ya Raila Amolo Odinga itadumisha security kwa kila pembe ya nchi yetu. Nyinyi mmekuwa sehemu ya watu ambao tayari wameamua milioni 15, sema 15 milioni, sema milioni 15. Nyinyi mmekuwa sehemu ya watu milioni 15 ambao wameamua kumpigia Raila Amolo Odinga. Uhaguku ugitiri ucungiririe arimu morire thukuru cia gitaro giki noguo arutwo makaga mweke wa kwamukira githomo ria kwagiriire no riu Odinga augite ati arimu makiria ni mekuongererwo kunina thina ucio na kwambatiria ikero cia mathomo. Tukisema matibabu tuko na baba care, ni kusema mahospitali na dispensary siwe kila mahali mwananchi yuko. Sema ni baba care. Baba care. Muthenya wa rucio niguo Raila Odinga erigirirwo kwambura kambi ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance ya kumatha kura kaunti-ini cia rugongo rwa bururi, mihango iria agatirihira mwena wa Wajir. Raila Odinga, our presidential candidate, was a champion for the development of Northern Kenya. Martha Karua was a champion for the development of Northern Kenya. Kwa baba isha tarehe 9 ili tujenge serikali yetu ya Raila Amolo Odinga. Mwakaribisha tangu asubuhi, mumekaa hapa kama ni area MP wa Inooro West, baba na mama, tunawahakikishia 100% ndani. Girifotera Inooro TV Jetagwo Waweru Wanyabura. Gicunji kia mawakiri agekiro gia senior council matogeretie kwamurwo kwa matha Karua gutuika mutirithia wa Raila Odinga na kiama kia Azimio One Kenya Alliance makirira Karua na Odinga ukamanyita mbaru githurano-ini kinene kia mweri wa kanana. Mawakiri maugite Karua na Odinga nio magakinyaniria gatiba uria ifatie makiongerera ati gatiba nio yathanite uria bururi ufatie gutungatwo na ukinyaniria wa ihoto. Haron Njoroge wa Maina na ripoti ino. Thabarĩ ya Raila Odinga na Martha Karua ya gũthiĩ thingira-inĩ wa iregi thĩinĩ wa thikũ 44 ciũkĩte nĩ hũrĩtwo njeki thutha wa gĩcunjĩ kĩa mawakiri bũrũri-inĩ makĩria a gĩkĩro gĩa senior council kwanĩrĩra kũnyita tigiti ũyũ mbaru. Mawakiri acio arĩa manyitĩte Karua ũgeni Jumamothi hwaĩ-inĩ hĩndĩ ya irio cia hwaĩ-inĩ gũkũ Nairobi maugĩte Karua na Odinga nĩo mwĩhoko wa rũciũ rwa bũrũri. We wish you all the best and we say we are behind you for any call that you might make of us. Wangari, we know you and we've known you for a long time. And we stand here not because we just want to cheer you on, because we are proud of you, but because we know you. We know you're a strong girl. We know you're committed to certain principles and you stick to them, irrespective of how the ground around you shifts. And Martha told me the following in Kikuyu: Judy, if I can translate that, it is to say, God has recognized our struggle. Even on that day,
a few hours after being named, she understood that it wasn't about her. It was about us. It was about this country. That is why we are so proud to have you here tonight. Maugite muthingi wa bururi ni gatiba na gutiri angi mangikinyaniria gatiba makire Karua na Odinga. And the Constitution provides every opportunity for each one of us to better ourselves, slowly perhaps, not as quickly as a brown envelope can do, but a little slowly, but nevertheless more fairly, and to bring about a lasting change. And a salient element of that is the fight, as again everybody has all said earlier, against corruption of all kinds. Corruption is that insidious disease that gnaws at the very soul of this country. And it's got to be tackled. I've been campaigning. My legal assistants have been telling me, Judy, stop it. Because my clients come and we speak about their business, and then I tell them, but who are you voting? Because I tell them, look, I can only deliver for you up to this point. The rest of it has to do with the politics of the day. So I have been ably campaigning for you, and you have made us very proud, even in the journey that you have walked. We don't want to be judged not to have lived, so we will hear the cry call, and we will take part in the passions of our time, which are very, very critical. Nake Karua uria no wokiri wa gikiro kiu gia senior council kiria nikio kia iguru makiria ngathi-ini ya mawokiri bururi-ini agitugiria ikinya ria Aruna ake kumunyita mbaru augite riri ni ihinda ria o mundu guteithiriria kurehe thirikari iri na wendi mwega wa bururi. So I want to stand here and say that I accepted because I believe in my captain. And I believe he's serious on the transformation agenda. Our ask this time is for Kenyans of goodwill to stand with the nation. We are presenting, in my view, the best agenda for serious contenders to these positions. And that both of us have a demonstrated track record, and urging you to put to test the history of our competition. Riu ni ahinyiriirie aikia akura makiria ya milioni 22 bururi-ini magathura thirikari ya Azimio kwa uingi nigetha marike wira-ini orio. Easy to go on the wrong side. It's so difficult to come back. We still have an opportunity. We are hoping to work so hard to get an overwhelming win to settle the dispute about elections. When there is an overwhelming win, even if anybody questions, because human beings will always question, it will be obvious that it is a legitimate win. Then we can have the mandate to carry on with the unfinished reform business. Handu-ini ha Inooro TV kuma guku Nairobi njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Ngwihoya tobe toho mukae oro hanini tugicoka turore magi. We mwega mwiroreri nie njitagwo Sasam kuma Maono Lads Limited. Ru tugikurehera Nakuru Prime Gardens mugondo uria wi ndagika 30 tu kuma Nakuru City. Migunda ndethiraga nigoro igiaga bloti citu akurehera ni cia 1/8 acre iria ihutĩtie Subukia Bogo-inĩ Road na turakwenderia 300,000 na no urute deposit ya 100,000 icio ingĩ ũrĩhe oro kahora. Site visit nĩ mweri 2 wa Mũgwanja na nĩrĩo ofa ĩno ĩgathira na no ũtũhũrĩre thimũ 0701 82 82 82. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile
Europe Tile, Jenga Tile, Corrugated S Profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru Town na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. We kamache ukana thimiti nyanya gethingithia naigua ni urajaria muno zikiriria wanahetũkwo nĩ bypass nyingĩ kũndũ kũu gũgakũra gũkagĩa goro nĩ tũrĩkanĩra ĩno ya Juja ndigũkũhetũka hau nĩma ũkanguo niĩ indo kũndũ nĩ gũkũ kwĩna mũkũrino agĩa mũgũnda mwega nĩ tha. Oh yes, thutha wa kũrĩkia Juja phase 2025 haha nũgamĩte rĩu nĩ phase 29 kũndũ gũkũ kwĩna perimeter fence barabara cia thĩinĩ igatemwo wega naguo thogora rĩ reka na moko we negutinangia kinyagia 695,000 only na wale ha girigana rimwe ugetekerio gwaka hau tucerera Ruiru Town kana tuhorera thimu namba ni 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Force 1 ni dawa nyongerere hinya ya kũraga mĩnyoo ĩrĩa ĩna mũtukanio wa mwanya wa levamisole na oxychloroxide iria ciũragaga mĩthemba yothe ya mĩnyoo ikĩro-inĩ ciothe cia mĩkũrĩre. Force 1 ĩkoragwo na cobalt na selenium iria icokagia appetite na ũgima mwega wa mwĩrĩ wa mahiũ, ũguo gũcokia riri thutha wa kũgũmĩrwo nĩ mĩnyoo. Force 1 ĩhũthĩkaga harĩ mahiũ me manini na marĩa mahinyĩrĩrĩkĩte tondũ ĩtonyaga kũrĩa mĩnyoo ĩhithaga. Force 1 ĩninaga mĩnyoo kaimana na ĩgacokia riri kũrĩ mahiũ. Force 1 ni ũndũ wa mahiũ matarĩ na mĩnyoo. Karibu sana ukaguonie taine sitting area igana kiharo taruha ni ho decking area ya kwere mwena uyu naguo uigite uhurukage ino nayo ni master bedroom na ni ensuite wona wandro kuria cigana kuria uribangaga nguo ciaku no kaiga theko ya mbeca ino nayo ni kitchen guko ni Zuri Court nyumba cia 3 bedroom master ensuite kilomita 3 kuma Thika Super Highway. Craven Estate ni marakuhe offer ya 3.75 million wagura cash kana 3.99 million ukariha deposit ya 2 million balance ukarikia na mieri 8 tuhurire thimu 0710 520 520 kana 0704 300 300. Craven Estate, crave for quality. Ni Bishop Joseph Kamau Kimani ni ndamuhoya kura cianyu cia gĩtĩ gĩa seneta mwathura nĩ ngũmũrutĩra wĩra nĩ ngũmathayo nginya kũthingata na nĩ ngũhatĩka thirikari nene kũrĩa senate ĩikũrũkie mbeca gũkũ macinani Nyandarua gwitũ nĩgetha gũkũre. Ndarĩ mũmbunge na Nakuru North hĩndĩ ya Kenneth Matiba na tigiti wa Fodasiri. Andũ a Nyandarua mũrĩ andũ a Ngai ikarĩire mũcire mũtue atĩ gĩtĩ gĩa seneta wa Nyandarua nĩ kĩa Bishop Joseph Kamau Kimani na Ngai witũ amũrathime. Ore gĩtuka kũmũkĩra nĩgetha tũthiĩ na mbere. Aikari a itũra rĩa Mawanga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Bahati County ya Naikuru maraikara na haha thutha wa atumia ana kũragwo kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe. Minista wa ũgitĩri Dagĩtarĩ Fred Matiang'i augĩte borithi manjĩrĩirie frigisheni ya gwethana na arĩa manatabania ngero ĩno na kwĩrĩra mũingĩ wa Naikuru atĩ thirikari nĩ ĩkũmahe ũgitĩri wa kũigana. Mwandĩki witũ Masawadi wa Mũrĩithi nĩ ũharĩirie riboti ĩno. Itũra-inĩ rĩa Mawanga Bahati County ya Naikuru borithi mokĩte kũruta mwĩrĩ wa mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 23 ũrĩa ũroragĩirwo nyũmba-inĩ yake ya toro nĩ andũ matũĩkaine. Ũyũ nĩ wa kana kũragwo itũra-inĩ rĩrĩ kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe, na inaonekana wanatumia the same style hiyo ya kuua. Wanaingia, wana target wanawake, wanaua, wana rape na kuchoma. Hii inaonekana kwamba ni watu ambaye wanapangwa vizuri, wanajua boma za watu vizuri na wanakuwa na mtu ambaye anafadhili, maana wanaingia kwa boma mchana.
mita nini kuma aba turakora Peter Kariuki ithe wa Grace Wanjiru muiretu uria wiriga kurago na njira ya kuobona thutha na nyumba ikamundio mwaki na o ni kuringana na riboti ya uthuthuria wa miri uria ironanirie. Ripoti ya postmortem yonanirie muiretu abite kuragwo atanacinwo riu tugikerigwo motive ya gucinwo ni ki tugicoka tukiuma hau kwina some samples ciarutirwo mwiri-ini na kwina ta poison yarutirwo thiini wa nda yake tukimitwara kundu gwitagwo government chemist kuria gwitagwo Githumo. Hindi ria macinire ciruko ari 7:30 riria tuonire ndogo but kuma hau twahoria mwaki ndeto ni yathire nginya kindu thaa 11 but tumeona si hapa kwetu to guku gwitu tu macinite nginya micii ingi na kindu kiria kiratuma kia maracina atumia na iritu. Makinya manini kuma muciini gwa Kariuki ni bamiri ya Susan Wambui iri macakaini guku mibango ya kubarire mathiko ikithiaga na mbere thutha wa mutumia uyu wonyina wa ciana ithatu kurago na njira ota ya acio angi. Riboti yo thuthuria wa miri kionania arakuniro kiongo na kindu gitubu mbere ya oragito. Mutumia uyu oragirwo muthenya wa Tuesday na ni memba witu thiina wa kanitha wa St Stephen na ni uhoro twikirite kieha muno ni gukorwo ti mutumia urari na uru na mundu ni mutumia wari tu biashara-ini yake agika maundu make maria kago muthenya no riu andu magoka makamuonoha magamwika uru na makamuraga. Ni twaiguire mbu no tugithi kwi umwe witu tugikora ni nyumba irakana ndogo niyo yonekaga tugiciria no mwana we nyumba atigirwa hingiirwo etoro ale tukiuraga dirisha mwana akihihia kamuira murango utuo no thutha wa mwaki kuhorio tugikora nyina emurage na makamuroria iguru na makauma. Atongoria gicigo-ini giki makienda aria maratabania ngero ici gutacukiria ikinya ria watho na borithi cituri reke riu marute wira police post itoreke marute wira reke macibo maitu manyitanire na andu a nyumba 10 reke marute wira ona okoro ni gwika review reke meke reviews. Leo kumepatikana maiti mbili, moja katika boma hili, msichana ambaye amenyongwa. Tunataka kuuliza serikali, mtakuja kusaidia watu wetu saa ngapi na lini kama huyu ni mtu wa nne ambaye amekufa? Maobitha au giteri mugite riboti ino ni makinyeire na ni mambiriirio thuthuria. Let them be patient. We are working on the crime within the area. Officers are moving around, providing security to the residents. Minister wa ugiteri Fred Matiang'i ereire aikari maitura ria Mawanga ugiteri akiuga mibango ya kwethana na ekina yaya ni yambiriirie ni kugucokereria thayo wa aikari. By the time tumemaliza hiyo kazi tutakuwa tumewa confirm kwa sababu wanajiita eti ni confirm, wanahangaisha akina mama, wanahangaisha sijui nani, na baada ya wiki moja hata mimi mwenyewe nitaenda huko Nakuru. Kwa hivyo watu wasiwe na hofu. Kazi yetu ni kuhakikisha kwamba kila Mkenya anaishi kwa amani, hatuna ukosefu wa vifaa, ukosefu wa maafisa wa polisi tu. Na kuona guoko kwa thirikari ni kuraibu riu aikari aya mari na mwiboko ati ni ikumaninira gitango kia oragania aya niguo ngoro ciao icoko ni thayo na mathie na mbere na muturire. Ngiribotera Inooro TV, Njetago Masi, Wadia wa Muriithi. Kazi ni kazi, yelele mama. Kiambu no tuhote kunyitana ithuothe tuthii na mbere. Muriega aikari a Kiambu, haritwa ni Wainaina wa Njangu ndugamite giti kia gavana Kiambu County ta independent candidate ruri rwakwa ni helmet. Pinda riri reke tweherie usiasa na ungumania Kiambu twikire utongoria na uruti wa wira. Hapa kazi tu rathimoi Matheginya igoro na Wainaina wa Njangu. Come take a looky, come take
CB Naturals, hair that lets you shine. Aya, imotora muthia out hii ciana ciao kamuria migunda kigayo mwariku. Aya, warauga atia? Niki? Urauga atia? Ukende muonie kuria migunda tigarire kundu kwina raithi. Kilomita 2 kuma haria Kangundoro ndi gukaha mugunda ini. Ngoko gugitagwo Dagmar Kuluni Green Gardens. Aya, niki? Dume hau na hau na thitima. Ukaide muonie. Ya, igora. Gogotie kendo gutari. Thukuru nayo ndikire haha. Na maneighbor maya. Kwagia tiriri. Ni macucangite bei nginya 380 na deposit uraigira ciringi 50. Ofisi cia juire. Ofisi citu ri ci haria Ruiru bypass. CNM center. First floor. Dagmar Land Investment. We promise, we deliver. Niĩ njĩtagwo John Mugwe, rorarwĩra gĩtĩ kĩa senator gũkũ Kiambu. Nyumĩte kũrĩa University of Nairobi, ngeka electrical engineering, ngacoka ngathomera masters kũrĩa France. Nĩ ndutĩte wĩra, njanjĩtie na warimũ, telecom, na ngarigĩrĩria kũrĩa United Nations Environment Program kũrĩa ndatũmĩtwo Norway na ngarutĩra gũkũ Nairobi. Thutha ũcio nĩ ndamũrirwo gũtuĩka CC wa barabara nĩ thirikari ya Waititũ, na tũkĩruta wĩra mũingĩ mũno thutha wa mĩeri ĩna nĩ ndabutirwo nĩ ũndũ wa kuga kũgĩa na wĩigĩrĩrĩku mwĩrutĩre-inĩ ya wĩra. Gavana Nyoroka nĩ ahire wĩra wa service delivery ũrĩa tũrarutire wega mũno. Nĩ ndamũhoya kura cia Senator Kiambu na rũri nĩ JM. Silverseed Properties reu nĩ makũreheire Amani Gardens Matu Kithioko. Ici nĩ plot cia 50 by 100 na irĩ kilomita 1 tu kuma Garissa Highway. Ũguo kũingĩra nĩ ndagĩka 5 tu. Nĩ kwega wa gwaka ona gũikara tondũ neighbors nĩwe metereire. Kwĩna thitima, maĩ na beacons nĩ njĩkĩre wega. Nĩ hakuhĩ na macukuru, thibitarĩ na kanitha. Plot ici nĩ 130 na no ũrehe deposit ya 50. Balance ũrĩkie na mĩeri 4. No tũhũrĩre thimũ 0711 082 223. Silverseed Properties, a name you can trust. Have doodles taken over your home? Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doo-doo strike, stop them dead. Get Bolt insecticide today. Ngatho cia mwanya muno makiria ni gwitikira gukorwo mitambo-ini ya Inooro TV. Hau niho turatirira mutamburuko witu wa Inooro hwaini tugukorwo nawe mutamburuko ungi wa thaa 3 tuna mundu gwitwo Stanley Kinyanjui uria uma mutauri witu na njira ya ciiko. Ni njira okeno akoraya cemani thaa 3. Marũa ma Paulo ma kerĩ kũrĩ Timotheo mũrango wa 4 mũhari wa 7. Nĩ ndũĩte mbaara ĩrĩa njega, nakĩo kĩhĩtahĩtano gĩakwa-rĩ nĩ nginyĩte gĩturi gĩakĩo. Naguo ũrutani ũrĩa wa wĩtĩkio-rĩ nĩ ndũire ndĩũmenyereire. Ngũnyĩte ũgeni rĩu twamũkĩre imenyithia cia ikuũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Annie Nduta Ngũgĩ wa Kĩmango Farm Rongai Naikuru. Nĩ mũtumia wa mũtigaire John Ngũgĩ Kuria wa Kimende Stores Nyamakema na AIPC Cathedral Bahati. Nĩ mwarĩ wa tigaire Kariuki wa Muthee na Mĩrĩ wa Njirũ. Nĩ nyina wa mũtigaire Nyambura, mũtigaire Kuria, Elder Samuel Kimani Ngũgĩ kana SK wa Nafaka Commodities Juja na Nyamakema, Mĩrĩ wa Njirũ, Peter Kariuki, Simon Maina, Ruthu wa Njiko na James Jehia. Nĩ nyina mũnyinyi wa Mwangi, Damaris Nyambura, Samuel Kuria na Daniel Kimani. Kũracemanio Bruce Springs Hotel Thika Road thinacara hwainĩ kuma mweri 24 Kahawa Sukari Nyahururu Road na gwake Kĩmango Rongai. Mweri ũkautũri Funeral Home wa kerĩ mweri 28 thaa 4. Mathiko marũmĩrĩre Rwai Gĩtuamba Baraka Road Kasarani Nairobi. Annie Nduta Ngũgĩ ũroma makwega kuraga.
nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Veronica wa Njirũ Kariũki kana nyina wa Mũturi Kiki kĩonekanire mweri 19 wa ĩtandatũ. Nĩ mũtumia mũtigaire Charles Kariũki Mũturi wa Gatũra Mũkũrũ-inĩ Nyĩrĩ. Nĩ mwarĩ wa mũtigaire Harũni wa Moya na Jemima wa Cuka. Nĩ nyina wa Anthony Mũturi wa Canada, Faith Wagura wa Geshithuo, Betty Gatahi, Pauline Nyawĩra na Lawrence wa Moya. Nĩ nyaciarawe wa Florence wa Njirũ wa Canada, Wagura Mũnga, Thuo Kĩmani, Gatahi Kĩruthu na Wangeshi wa Moya. Aciaranĩirwo na mũtigaire Kariũki, mũtigaire Nyakarundu, Mũthoni wa Cira wa Mbũi na Irene Ngure. Nĩ cũcũ tata